Wow, wow, thank you very much. Karibu sana mwirereri witũ wa tabarĩra ya taũkĩrwo arĩ mũthenya mwega wa Saturday. Twakunyita ũgeni tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ gũkorwo wĩ tune in thĩinĩ wa mũtambo ũyũ witũ wa tũnyamũ twĩ muoyo, harĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ciũmbe nini iria itonekaga na maitho nĩcio twĩtaga cells, na tũbingi nĩ ciũmbe microbes. Tũgakorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe nĩgetha tũgakorwo tũgĩtaũkwo, tondũ ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ interest nene itũ nĩ tondũ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo nĩ gĩbataraga gĩkorwo gĩthondeketwo na cells na gĩtingĩ survive gĩtarĩ na thero. Gũtirĩ kĩũmbe kana nĩ mũmera, kĩndũ gĩothe kĩ muoyo tondũ mũmera nĩ ũrĩ muoyo nĩ gĩbataraga gũkorwo kĩna thero na microbes thĩinĩ wa mũmbĩre wayo. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ema na niĩ njĩtĩkaga Kathikei, na nĩ twacokereria o rĩngĩ. Tuge mweri ũyũ wa Januari tũraragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thayathi na society, na rĩu tuoka topic ya mũico kana point ya mũico nĩgetha tũtaũkwo na tũkĩrũga February nĩ tũgũkorwo na maũndũ mangĩ mega tũkũharĩrĩirie. Tũingĩre thĩinĩ wa ndereti no mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti twĩna mũndũ mũgeni witũ nĩ ekwamba tũgeithio nake. Karibu. Reke tũmũnengere kanya atũgeithie. Hello guys, geithĩkai, niĩ njĩtagwo mũtaaramu Grace na nĩ ngoragwo part of the team gũkũ gwa tũnyamũ twĩ muoyo na Ũgĩ Media, na tũkenete mũno gũkorwo gũkũ tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa thayathi ĩteithĩtie society na ũrĩa ikundi cia ũmenyo cihotaga kwaranĩria hamwe. Wow, thank you very much. Na nĩ tondũ wa mwĩroreri ngwĩciria nĩ watwĩrorera no tũrie kĩũria gĩaku kĩrĩa ũngĩenda gũtũria thĩinĩ wa Facebook ya tũnyamũ twĩ muoyo, na tũrĩ o live kuna kũrĩa Ũgĩ Media, na tũkamaririkania nĩ wega tondũ mweri ũyũ o toguo wakorwo wauga tũrakorwo tũraragĩrĩria maũndũ megiĩ science kana thayathi na society, na tũgakorwo tũrahutiria maũndũ maigana ũna na tũkũmahutia oro rĩngĩ, no rĩu ũmũthĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ta rĩu na before na twambĩte gũkinya hau rĩ, twambe tũmaririkanie atĩ science kana thayathi ti kĩndũ tu kĩoyagĩrĩrwo ũguo atĩ gĩkahũthĩka tu thĩinĩ wa society, but thayathi nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkorwo kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ kuoyererwo mũno thĩinĩ wa society. If kũrĩ kĩndũ andũ mabatiĩ gwĩkĩrĩra na kinyi, o ta ũrĩa wonaga we ndũngĩ survive ũtarĩ na irio, even society cannot survive ĩtarĩ na thayathi, na nĩkĩo twĩna interest nĩgetha tũkorwo tũkĩ-discuss nĩgetha tũkuonereria atĩrĩrĩ ũguo tũrenda kuga atĩa. Koguo nĩ tũrenda tuoye science ĩrĩ na ũndũ tondũ nĩ mahũthĩrie by the way makĩona kaũndũ kau tarĩ ga kawaida, no rĩu tũrenda gũcenjia mindset ya andũ. Ndiamenyire nĩ handũ makĩũrĩire, no nyende tũkorwo twĩna discussion ĩyo, tũmenye atĩrĩrĩ tũngĩmenya science rĩ kana thayathi tũngĩhota kũmĩ practice rĩ thĩinĩ wa society rĩ nĩkĩĩ kĩngĩkĩka, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩcenjia. Macio nĩ marĩa twenda tũhutie mũthenya wa ũmũthĩ, na ndiũĩ kana mũtaaramu Grace tondũ ũmũthĩ tũrĩ nawe live na ũmũthĩ tũreka one on one program, na nĩgetha tũkorwo tũgĩ-conclude ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ maya twakorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, maũndũ maya andũ makoragwo makĩũria ciũria rĩ, maũndũ maya andũ monaga ta mangĩhota ta matarĩ na ũteithio rĩ makamenya mena ũteithio, and that's why we are here tũkĩaria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ũguo atĩ Kathikei. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩcangĩra nĩ atĩ twaugire ũndũ wa mbere twaugire atĩ society ndĩngĩ survive ĩtarĩ na thayathi, nayo thayathi ndĩngĩ make sense ĩtarĩ na society, tondũ tũdipendaga on science nĩgetha tũkorwo tũkĩ-raise society ĩyo. Na koguo rĩu tũrenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩĩ gĩcenjagia kana nĩ mogarũrũku marĩkũ monekanaga rĩrĩa science yahanĩka thĩinĩ wa society kana rĩrĩa science ya practice thĩinĩ wa society. Na last time twaugire atĩ ũngĩenda ku-understand ũhoro wĩgiĩ thayathi thĩinĩ wa society, kĩndũ gĩtagwo practical nĩ kĩgucagĩrĩria mũno kana nĩ kĩhũthagia maũndũ magakorwo me more understandable. Right, gwĩciria na tondũ twĩna mũtaaramu Grace wa taũkĩrwo na tondũ nĩ part of the andũ arĩa magĩkĩte ũthuthuria wa gwĩka maũndũ macio ma laboratory nĩ akoretwo rabu-inĩ, na no nyende twambe tũmenye kĩndũ kĩa mbere tondũ nĩ wega andũ makorwo makĩ-understand mũno, tondũ ithuĩ tũra represent society, we are the society, no ithuĩ tũrahũthĩra ũgĩ ũrĩa mũtaaramu Grace reke no ũgĩ wake ti ta wa society tondũ we araingĩra labu-inĩ. So no korwo mũtaaramu Grace rĩngĩ ũgĩtwĩra harĩa tondũ nĩ tũramenya atĩ
thĩinĩ wa rĩrĩa andũ mareka practical kana athuthuria kana rĩrĩa mũndũ arakorwo agĩka science laboratory kwĩna decision making nĩ marakorwo kwĩna decision cirakorwo cigĩkĩra kũrĩa na decision icio nicio tũratunia atĩrĩrĩ which decisions ici tũrabatara gũkorwo atĩ uma wacio nĩ ũrĩkũ hau nĩ ũtũgĩtũgĩria mũtaaramu Grace ũkuga atĩa ũhoro wĩgiĩ decision ĩyo ya maũndũ megiĩ science ũrĩa science ĩrateithia andũ. Gwĩciria mũmbĩre wa thayathi nĩ wa gũteithia andũ tondũ ũmenyo ũrĩa ũhũthĩkaga gwĩ thayathi nĩ wa gwaka ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa dunia ũgima wa dunia itũ you know na maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthuthuria nĩ magũteithia na nĩ magwaka so gwĩciria tũngĩũria kĩũria kĩa ũrĩa decisions iria ciakĩte field ĩno ya thayathi ingiuga decision ya mbere nĩ ya gũteithia andũ na gũteithia mĩtũrĩre ya andũ na ũrĩa thayathi mekaga ũguo nĩ makoragwo na specialty na specialty nĩ kuga area ĩrĩa mũndũ areka ũthuthuria na hau nĩho mũndũ anjagia gwaka ũmenyo na ũmenyo ũyũ nĩguo ũhũthagĩrwo rĩu nĩ society na especially gĩkundi kĩa health tondũ gwĩciria twanjĩrĩrie mweri ũyũ tũkĩaria ũhoro wa ũtiganu wa science na health na tukiuga atĩ ũmenyo wa thayathi naguo wakĩte health na ũrĩa twĩciragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na kĩndũ tugĩte onaguo nĩ the reason tũraria ũhoro wa thayathi na thiomi citũ nĩ tondũ ũrĩa field ya thayathi yakĩtwo na ũmenyo wa gĩthũngũ tu na nĩ tugĩte atĩ ona Africa nĩ ĩkoragwo na ũmenyo wayo na ũmenyo ũcio ũkoretwo ũhithĩtwo gwĩ thiomi citũ na ũmenyo ũrĩa umĩte Africa ndũkuagwo na ũritũ ta ũmenyo ũyũ wa gĩthũngũ na nĩkĩo tũgeretie mũno gũkũ nĩgetha twanjie kwaria ũhoro wa thayathi na thiomi citũ nĩgetha ũmenyo ũcio ũkorwo nĩ ũraria na ũmenyo wa Africa ngwĩciria ũguo ĩyo nĩyo method ĩmwe ya gwaka na gũcũngĩrĩria ũmenyo ndiũĩ plural ya ũmenyo nĩkĩ no ngwĩciria tũrageria increase ũrĩa society yaragia na thayathi tondũ tũngĩciria ũhoro wa tondũ ngwĩciria onawe ũngĩciria ũhoro wa society nĩ ũĩ atĩ nĩ gũkoragwo na society nyingĩ kũringana na kũrĩa andũ marĩ sindio so tũkĩaria ũhoro wa connection ya society na thayathi na andũ na culture ngwĩciria ũguo nĩguo tũrageria kwaria ngwĩciria ndacokia kĩũria kĩu na ũraihu mũno sorry nĩ yathi wega gathĩkei no ngĩrĩre ũndũ okay tuona ũndũ wa mbere nĩ ũkarora facts ũkaringithania maũndũ marĩa mahanĩkaga ũkona ũyũ nĩ ũndũ wa ma ũgathurania ũgakorwo wĩna ũmenyo wa gũthurania ũkamenya gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo haha nĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩagĩrĩire haha na nĩkĩo gĩtũmaga andũ acio mathiaga gũthũrima maũndũ rabu-inĩ magakorwo meho nĩgetha kũhakikisha kaũndũ kau karatuĩka ũguo nĩ kama decision ĩyo ĩgakorwo ya mĩkwo kĩndũ kĩa ma kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũka-understand maũndũ marĩa marekwo kana ũkanyita maũndũ ũka-understand maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩka understanding yaku ĩgakorwo in another level as in ũgakorwo wĩ more genius in the things maũndũ-inĩ marĩa ũreka ũgakorwo wĩ more genius na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgakorwo ũkĩmake choices iria ũramĩkire cigakorwo ciĩ better kana cigakorwo ciĩ choices ciĩ health choices zikona ciĩna kamwĩrĩ ciĩna kaũndũ kaũguni thĩinĩ wa society ti ũthiĩ hau ũnengerane choice ũtarĩ ũrathũrimwo ũndũ koguo andũ aya mathiaga laboratory-inĩ nĩgetha kĩrĩa marathiĩ gũthũrima gĩgakorwo nĩ kĩndũ gĩtaũkwo
kindu kiranyitwo ati ona gikirire mukonde ati ona ukira mundu na kaunja kurathi uramwira kindu wina uma nakio niki tondu undu wa mbere evidence yaku sawa ni uramenya kiria wikite undu wa keri fact ciaku cia iguru ni uramenya wi sure azinti undu unaona kuna he andu ma explain kaundu by the way makinainaga niki tondu ni uramenya nduri na uma na he andu mahenanagia ona wamurora uguo kona uyu ona ndangihenania kiria araria ni maheni no fact ciaku cia iguru understanding yaku ikoragwo less igakorwo raithi muno kunyitwo ni andu kana ku understand ugataukirwo makiria na gwiciria tondu thiku ici ni ukoraga ngina science probably ona through experience uria ngoretwo ngirora ngina social media andu makihonjo mundu ucio ndari na evidence ya undu ucio no ona kwina ngarari nyingi tondu andu ru ma displayaga undu na emotions kana ukona mundu ucio ri kaundu karia arenda ku display ri thiini wake 100% reke tuge gicunji reke tutikauge gicunji kigana rimwe gicunji kia 80% ndari na uma wa undu ucio is either ni kuigwa iguire kana ringi akirwo ni mundu ukona mundu ucio kiria ara represent ri ngina andu ni maga uigiririki na mundu ucio no kona andu na matiganirio undu ucio koguo niratuma science rira kwina experiment togoka kana iraheana fact ni twitaga ni ta fact checkers ni kindu uramenya ati kindu giki ndathie lab nda represent kindu giki ndina uma wakio ngio represent gukira tondu na gwicira ngina mandagitari maprovaga through the evidence ya scientist kana andu aria mathuthuragia o aya mohigireire so rakora ati ni urahota ku differentiate undu wa ma na wa maheni koguo most of the people urakora society ithu mundu okagatwira na emotions ciake tukanyita undu ucio rege in one way no to affect kana undu uri gutuma twitikie maheni so gwiciria dayathi na society ni sifati gukorwo cikithania wira nigetha society ikahota kuoya ugi wa aya mathuthuragia oko ni dayathi ni eka uthuthuria wa dawa to an example tondu ndaiguite kwina vaccine ya mbere irarehwo ya HIV it is not confirmed on donate kindu takiu so that means kwina uthuthuria wikitwo konekana dawa ino no iteithiririe na society take that knowledge kana ugi ucio igateithiriria riu muingi society through the ugi wa science na gwiciria hau ni tura make the better decisions tureka decision iria ciama and hau ni science irokira number 2 nirahota with riria wakorwo kimenya science togo mutaramu Grace hana na ithu twihana ithu turaruta no ndu uyu nirahota kweheria misinformation nyingi muno ndeto cia Google ndeto stari njikirire mukonde tondu ni kindu gikiritwo thuthuria ndio kana Grace hau ni horo ama koguo niguo for sure kenyongerere hau mbere ya tuthie kwa point iyo ingi kindu ingenda andu makorwo na like manyite na metikire ni gwiciria onawe hari ori he mahinda wiritwo kindu na ukeyuria hihi ndirerwo guo niki na gwiciria tungianjia gwiciria na uhoro uyu wa thayathi na tungiamukira maundu maya ni tuguteithika muno kumenya niki tondu niwe gukuturagia muno niki na niki na tungikuhe ngerekano gwiciria ni wonete muno ugithie bafu kana uthie kundu gwa kuria makoragwo na handu handikitwo thambia moko no gwiciria he andu aingi no ukorwo no meyurie hihi turathambia moko niki tondu turero tuthambie moko na nitwiritwo tuthambie moko kuma riria twari anini no hihi ni uri weciria niki turethamba moko nayo no ngerekano imwe but ungiuria niki turethamba niki ni gukoragwo na bacteria ici cikoragwo ngothi-ini imwe nicituteithagia imwe nicirehaga murimu koguo turethamba moko nigetha turute bacteria ici cirehaga murimu gwiciria tungikorwo na ungiuria hihi athuthuria moya ati bacteria ici nicirehaga murimu riu tugeka uthuthuria tukeruta uria bacteria icio ciagururirwo na kuria ciarutirwo na uria na uria tutaukitwo horo wa bacteria icio koguo ni urona utiganu wa kwira andu thambia moko kana thambia moko tondu wa
na ũngĩciria ũhoro wa ngerekano nyingĩ rĩu ũhoro wa ngerekano cia vaccines kana ona contraception kana maũndũ maya mothe twĩragwo maũndũ o ũguo tũngĩkorwo na culture na tũngĩkorwo na ũritũ wa kwendaga thayathi na kwĩrutaga na gũthoma na kũũria ciũria gwĩciria no ni kujijenga tu gwĩciria ndĩrenda kuga kwĩyaka nĩ the right word kuga ni kwĩhe hinya gwĩciria ungĩciria ona ni no nyongerere kĩndũ na yakwa nĩ ta example ta rĩu rĩ thaa ici rĩ kũihũrĩte this is about laboratory kũihũrĩte chemist by the way zimejaa cihũrĩte kila handũ ũgakora kigo karĩa ũraikara hena chemist ta inya ũguo nĩma haya chemist icio rĩ nĩ ũthiaga ũkagũra ndawa tondũ mwana nĩ araturwo nĩ handũ kana we nĩ ũraturwo nĩ handũ no ũgakora ndagĩtarĩ ũrĩa wĩho ndathomire no hau tondũ nĩ andĩkĩtwo wĩra wa gũthambia thibitarĩ mũnene Kenyatta nona koguo kũrĩa andĩkĩtwo ti ndarĩ ndagĩtarĩ ndarĩ mũthũrimi ndarĩ kĩ no nĩoĩ Panadol nĩ ya mũtwe mara moja nĩ ya mũtwe nĩoĩ Acto nĩ yaha nĩoĩ indo ĩrahonia kũ nĩoĩ Calpol nĩ ya mwana angaya heho angaya kĩ nona so ũgakora akwandĩkĩra ndawa mwana nĩ mũrwaru tuge ta malaria kana we no nĩ akwandĩkĩra ndawa ĩrĩa ĩtarĩ yo we tondũ nĩ wona nĩ kaũndũ kana ihenya na ndũrenda kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũthiĩ thibitarĩ woya ndawa ĩyo wathiĩ wahũthĩra nini ita happen kwa mwili yako nĩ kũrwara ũkũrwara makĩria nĩ wonaga wathiĩ thibitarĩ ũkerwo unaweza nipea dawa ulikuwa nazo after umegonjeka koguo ũgakora warwara makĩria ũkerwo rĩu ici nĩcio ciragũthũkiri tondũ nĩkĩ ndũrarwarĩte mũrimũ ũyũ warwara makĩria kana warwara kĩndũ kĩngĩ no ũndũ wa kwaga kũgĩa wĩigĩrĩrĩki ndawa ici ũrĩa ũragũthondeka ndathũrimĩte ũndũ ti mũtaaramu yani ti ndagĩtarĩ gũtirĩ ũndũ ahana no nĩ akwenderia no tondũ nĩ twetĩkĩrire thĩinĩ wa society tũgĩtĩkĩra kũhenio nĩ maũndũ ma na ihenya you see ukienda hapo kwa chemist mara moja ni 20 bob ama 10 bob ndwarĩkania nayo he bata ũrĩkũ ningĩ wa gũtinda ũgĩthiĩ thibitarĩ haya nĩ wakĩrwara rũciũ wathiĩ thibitarĩ rĩu wakora ũrĩa ũthũrimĩte kaũndũ kau kana arĩa makoragwo kũu rabu-inĩ nona wambĩrĩria kwĩrwo ũhana ũbatiĩ gwĩkwo MRI ũbatiĩ gũthiĩ scan ũbatiĩ nona koguo ũndũ ũrĩa ũrarĩ naguo ũrarĩ mũnene no nĩ ũndũ wa kũhũthia we ũrateng'era kwa chemist tũnyihie kũhũthahũthia maũndũ na kĩndũ kĩngĩ gĩa kuongerera hau ngwĩciria ona nĩ thomete mũno atĩ kwĩ situation ya ndawa nyingĩ cigakorwo fake so ona angĩkorwo we ũreciria ũranyua pain killer gũgatuĩka atĩ ti pain killer theri hena indo ingĩ ciongereretwo hau so ngwĩciria nĩkĩo tũrenda mũno andũ makorwo na ũigĩrĩrĩku na makorwo na mone atĩ nĩ responsibility na nĩ ona yao onao gũkorwo na kũũria ciũria na kũheo explanation ngwĩciria tũngĩingĩhia ũhoro ũyũ wa kũũria explanation na kũũria ciũria na kũmenya ũrĩa ũmenyo ũyũ ũrauma ngwĩciria nĩ tũgũteithĩka mũno right otoguo mwakorwo mũkĩaria koguo andũ nĩ mamũkĩrire ũguo nĩ kuga ona gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma rĩciria rĩakwa ti rĩciria rĩakwa gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire nginya andũ makaga gũthingata thayathi tondũ nĩ kwaga ũmenyo wa what is fake kĩrĩa njuku tũciĩtaga njuku nĩ kĩndũ gĩtekĩrĩirwo mũkonde na andũ magĩkorwo makĩ-understand kwĩna nginya confusion ũyũ arakwĩra ũũ ũyũ arakwĩra ũũ ũyũ arakwĩra nĩ gĩkĩ ũgakora ta rĩu niĩ ndakũra ngĩmenyaga malaria yumaga maembe-inĩ so niĩ ndingĩarĩire iembe nĩkĩ because that is misinformation iria ũraheo we ũgeciria atĩ tondũ maembe ma Mombatha nĩ marekete nĩ marakũrehera malaria no ria koretwo ngĩmenya atĩrĩrĩ malaria marehagwo nĩkĩ kwĩna malaria mĩthemba ĩigana nĩgetha rĩu wĩna information what is right koguo nĩ ĩratũteithĩrĩria kũnyihanyihia information iria citarĩ ciĩ fake koguo we wĩna gĩthomo gĩkĩ tũrathomithania nĩ ũkũmenya nginya ndawa
ĩrĩa ũrona ndawa ĩno nĩ ngota kũria kĩũria ndawa ĩno nĩ ĩrehetwo nĩkĩ haya okorwo nĩ ta data cia maũndũ marĩa mothe ũrakĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kana anything ta rĩu ũgakora akiuga atĩ kwĩna data cia mathibitarĩ iratwarwo US kĩndũ ta kĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩ-question ciũria nyingĩ tondũ wĩna ũmenyo wa thayathi tondũ he kĩndũ ũĩ na nĩ gũtũma rumors icio ciothe ũraigua na maheni macio marĩa ũrona social media ona ndũrĩ na stress gũtinda ũkĩona tondũ obviously ũramenya maya nĩ maheni nĩkĩ tondũ wĩna wĩ mũndũ wĩ society-inĩ kana society no wĩna ũgĩ na nĩkĩo tũrarutana ũndũ ũyũ ũkaũnyita ũgakorwo kũmenya atĩ he maũndũ ũrakorwo ũkĩeheria yes koguo nĩ kwenda tũthiĩte that is the point ĩrĩa andũ mabatiĩ kũnyita kĩrĩa kĩratũma tũke gũkũ namba ĩyo ĩngĩ point ĩyo ĩngĩ no nyende kwaria nĩ gũtũma tũgĩe thĩinĩ wa sector ĩno ya health ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo gĩtũteithĩrĩria ta rĩu nĩ hĩndĩ tũrego kwĩna break ta rĩu ũrĩa corona rĩrĩa yarĩ kuo rĩ why did we twekĩraga mask nĩkĩ nĩkĩ gĩatũmaga tũthiĩ tũthecwo cindano ya injection it is because that ndũngĩthiĩ gũthecwo ũtekũmenya ũrathecwo nĩkĩ ndũngĩkĩra mask ũtekũmenya mask nĩ yake so number one tondũ thayathi nĩ yaruta kana thuthuria mekĩte ũthuthuria thĩinĩ wa laboratory nĩ matũhe information makwĩra Kimani waga gwĩkĩra mask we Njoroge warega gwĩkĩra mask ĩgũ spread na njĩra koguo nĩamenya mũrimũ ũyũ ũspreadaga na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na nĩkĩo twabundithanagia tũ last month mĩeri mĩhetũku nĩ tũrekĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno ona ũngĩthiĩ YouTube ya tũnyamũ twĩ muoyo nĩkĩ kĩratũma tũheane symptoms ĩno yumaga gũkũ mũrimũ ũyũ ũrakũnyita nĩ tondũ wa kĩndũ gĩkĩ nĩ wagĩa na rĩciria na gĩthomo rĩa ti gĩthomo gĩa gũthiĩ cukuru aca no gĩthomo gĩkĩ tũragothomithania na nĩ tũiguĩte tũnyamũ twĩ muoyo nĩ matwĩrĩte mũrimũ ũyũ fulani wa malaria ũrarehwo nĩ kĩndũ na gĩkĩ na ingĩthaitĩra ũũ koguo nĩ ũkũmenya mũrimũ ũgũspread nĩkĩ koguo nĩ ũkũ-avoid koguo mũrimũ ũcio nĩ waweherera na nĩ ũkũmenya ũrĩa vaccine ĩrutaga wĩra angĩkorwo kwĩna vaccine cirakorwo cikĩheanwo wĩna that information na nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma ni prevent ni important ĩrĩkũ nĩkĩ gĩgũtũma ni prevent mũrimũ ũyũ kana ndĩwĩtheme so kĩu nĩkĩo kĩratũma tũkwĩre atĩrĩ mwĩroreri tũtingĩhota gũ-survive in fact we survive with the science tuikaraga ona andũ atene o tũguo tũrakoretwo tũkĩmĩra last topic ĩrĩa twarirĩtaga those people they are scientists but mũndũ ũcio ndathire thukuru mũndũ ũcio ena nginya ũhoro wa kũmenya ũrĩa mũmera ũbatiĩ gũkũra ũrĩa mwana abatiĩ tondũ tene thikũ ici kwagĩa na vaccine iria ciakĩheagwo cia kĩrua mweri ũthiĩ ndũkagĩe mũrimũ fulani no he kĩrĩa maheagwo so andũ acio marĩ all scientists but gũgĩũka gũkĩrehwo misinformation andũ magĩciria thayathi no rĩrĩa atĩ ũrĩkorwo wĩ laboratory no ithuĩ tũrahũthĩra ũgĩ ũcio wa science nĩgetha tũkahota gwĩthaitĩra thĩinĩ wa society na tũgaikara maica matarĩ na stress maica matarĩ ma kwa-assume-aga because ithuĩ twatuĩkire atĩ tuona kaũndũ nĩ tũka-assume tũgakorwo twĩ thĩna-inĩ o rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ it is too late ũgakora nginya ikuũ nĩcionekana kana ũgakora kĩndũ kĩrĩa ũrabataire kũmenya tondũ wa-assume-ire rĩ information nĩciraheanwo nĩ arĩa mathuthuragia rĩ ũgakorwo ũkĩona nĩ twate njĩra yes na hau hakwa assume gwĩciria ona no mwaka njogerere ona ũmenyo ũrĩa wa kuma tene kuma aithe aitũ gwĩciria andũ aingĩ ma-assume-aga atĩ ũmenyo ũcio nĩ andũ aingĩ maugaga okay ndawa cia mĩtĩ nĩ cirutaga wĩra then he andũ aingĩ maugaga ndawa ici citirutaga wĩra koguo handũ ha kuoya side ĩmwe gwĩciria ngwenda andũ manjie kwĩyũria okay ũngĩmenya atĩa kana ndawa ici nĩ ciraruta wĩra no tũtware ndawa ici kwĩ lab no tũgĩe na ũtaũkwo kana no tũingĩhe ũmenyo wa ũrĩa ndawa ici cirutaga wĩra nĩgetha twahe mũndũ ndawa ici tondũ nĩ tũĩ atĩ kwĩ ndawa ici nyingĩ cirutaga wĩra koguo tũngĩanjia kũhe andũ ndawa ici tũthimĩte na tũ-understand-aga ũrĩa cirutaga wĩra githĩ tũtigũteithĩka ithuothe so ngwĩciria ona andũ makĩaria ũhoro wa ndawa cia tene kwenda mũno andũ manjie kwĩyũria okay ndawa ici nĩ ciahũthagĩrwo no tondũ wa maũndũ maigana ũna ndawa ici citiakirwo na citiakũrire nĩgetha tũkahota gũcihũthĩra
na kiria mundu akiuga na njira njega na uzito, you know, tondu gwiciria na njira njega. Yes, tondu gwiciria ndawa ici muno ni cithekagirwo kana cigahithwo kana cikauga ati icio ni cia icio cia ziko kando, you know. No gwiciria kiria ngwenda andu manjie kwiuria ni okay, ndawa ici ri tungiciaka atia na tungiaka uria tura understand uhoro wa mirimu atia na tungianjia kwaria atia na umenyo ucio wa tene na umenyo uria wa umuthi na tungianjia kwaria muno uhoro wa thayathi na thiomi citu ri ithuĩ tutikwota gwaka umenyo wina maundu macio meri. Yes. You see, so gwiciria point iria turageria gwiciria ku drive home ni umenyo na kuria ciuria na kuhuthira research maundu maya mothe me WhatsApp group ini imwe no kiria turenda ni conversation yanjie na ikorwo ithiomi imwe kama you know. So I don't know, gwiciria nio point gwenda muno andu manjie kana manyite kuma effort iria twikaga guku. Yes. Right. Kabeke ino point wewe. Okay, na nie hakona point kwanza nitaka story kana it's a lesson tondu niketa andu ma understand no nginya tukorwo hena kindu hena lesson. Okay, he mwana topic ino turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, ndawa na gũthũrimwo thĩinĩ wa society na sayansi. He mĩrimũ ĩkuagwo nĩ nyamũ ta ngui nĩ cikoragwo, nĩkĩo wonaga ngui cigĩthecwo ta like andũ arĩa maigaga chiwawa, ngui icio nĩ cithecagwo cindano thutha wa nĩ mweri kana nĩ mĩeri ĩrĩ. Ina depends. Ngui icio nĩ cithecagwo no tondũ ngui ici nĩ cikoragwo cikuĩte mĩrimũ, lakini kwĩ ngui ici ciĩ gũkũ barabara-inĩ. So he mwana warũmirwo nĩ ngui na arũmwo mamu wao tondũ atindaga wĩra, so ndagĩire na gũtindanĩrĩra. Nona nĩ ĩrĩa ũrauma wĩra ũtukũ ũgakora mwana nĩ akomete, koguo ndũrĩ na mwana arũmirwo gathũngũrũ-inĩ ka kũgũrũ na karonda kau gakĩhana ta karoma na karehinga biũ. No thutha wa thikũ 2-3 mwana akĩnyitwo nĩ heho, kũinaina kũingĩ, nona ikibidi mamu wao hoe rũtha, nĩ kĩndũ kĩhanĩkĩte kĩndũ njũĩ, it's a real story. Akĩhoya rũtha agĩkĩra mwana agĩtwara thibitarĩ, na gũkinya thibitarĩ mwana wake athimwo, erirwo mũtumia mũrimũ ũyũ ũkoragwo na ngui peke yake. Mwana waku no akorwo anyitĩte ngui handũ? Aca. Nĩ mũrĩ ngui? Aca, tondũ nona andũ gũkũ tũgĩikaraga kwa plot. So gũtirĩ handũ hena ngui, but kuna hizi za huku kwa barabara na rĩrĩa warekereria mwana ndwĩmenya athire gũthaka kũ, ndwĩmenya arathaka na ndwĩmenya nĩkĩ areka tondũ watuka wĩra-inĩ. Either mũtigĩire njirani kana mũirĩtu wa wĩra, nona. So mwana gũgĩtuĩka mũrimũ ũrĩa naguo nĩ worse na wĩ thĩinĩ wake already, na mũrimũ ũcio rĩ ũkoragwo arutĩte kwĩ ngui, yani nĩ kĩndũ apozizĩte kuma kwĩ ngui. So ikibidi mamu wao ambe ona atigane na wĩra completely, tondũ kaũndũ gaka gatũmire nginya mamu wao oe mwana ũyũ amũtware India. Juu the poison kana kaũndũ mũrimũ ũrĩa wamũingĩrĩte nĩ waspreadĩte mũno, ni ugonjwa ilikuwa imekula huyu mtoto to a point ona athondekwo shaking ĩrĩa shaving ile ya kutetemeka ndĩathirire. Mwana ũcio akĩhana ta anyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ile ya kushake ĩtagwo atĩa mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa Grace? The epilepsy. Nĩ kaũndũ kau, and till today mwana ũcio rĩu nĩ hĩndĩ arata 19 years akoragwo guo, ndarĩ ahona, ona athiĩ India mũndũ ũcio ndwamumire. Yani kaũndũ kau kahanire tarĩ trauma thĩinĩ wa meciria ma nyina, to a point nginya mamu akiuga gũkagĩa mwana ũngĩ ndĩaca. Tondũ nona rĩrĩa warekereria mwana ndũramenya athiĩ gũthaka kũ, ndũmenya kĩrĩa gũcamanĩra nakĩo gĩkuĩte kĩ, nona rĩrĩa mwana arathiĩ gũthũrimwo kana rĩrĩa arathiĩ kũrorwo nĩ too late, nĩ wacereirwo kuoya mwana ũyũ ũteng'erie thibitarĩ, you see. Koguo mũtũrĩre wake wagarũrũkĩire hau, maũndũ make macenjeirie hau. Koguo rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cells and microbes, tugaga kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũrehera mũrimũ, ona mũmera. Mĩmera ĩyo tũthondekaga bado no ĩkũrehere mũrimũ.
kwĩ ndawa ũngĩnyua cia mũmera cigũtũrie ruo-inĩ na kwĩ ingĩ cia kũhonia nĩkĩ tondũ wacinyua na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mwana ũyũ athakire na ngui ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire akĩmenya nĩ arũmwo but agĩkira nona no korwo nĩ ariactire na mũthenya ũcio mam niliumwa kaũndũ kau nĩ kangĩacũthĩkire no rĩu akire nginya thikũ icio ithatũ igĩthira you see koguo we have to be more careful rĩrĩa tũraserve society na rĩrĩa society ĩraserve thayathi yeah. Hapo iko sawa na thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra comment section kũrĩa gwa tũnyamũ twĩ muoyo na tũmaririkanie ũngĩenda gũkĩona all episode iria tũgĩkĩte na ũngĩthiĩ kũrĩa gwa tũnyamũ twĩ muoyo YouTube channel nĩ ũgũkora all those episodes na ngwĩciria twathiĩ na mbere gũgĩthuthuria kũrĩ ũrĩa ũraingĩra thaa ici ũhoro wĩgiĩ ũrĩa umenyo wa thayathi uteithagĩrĩria thĩinĩ wa society tondũ wĩna ũmenyo ũyũ wa thayathi kwĩna maũndũ maingĩ macio wothe tũkĩarĩrĩria tondũ thayathi rĩ nĩ andũ meciragia thayathi no mĩrimũ thayathi ĩraingĩra nginya mĩmera-inĩ mĩmera tondũ tũrakĩhutia kĩũmbe gĩothe nginya ũrĩmi-inĩ tondũ for example nĩ tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ tondũ thayathi no wĩna ũmenyo ũyũ nĩ ĩteithagĩrĩria nginya gũ protect kĩndũ gĩtagwo environment ta rĩu ũngĩrora ũngĩringithania ũhoro wĩgiĩ guka aitũ cũcũ agu acio matũraga nĩ marĩ na ũgĩ ũcio ũrĩa mangĩhota gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie tondũ most of the time tarĩu thayathi gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene marahũthĩra nginya mĩtĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa society gũthondeka ndawa iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra most of them ciumĩte mĩtĩ-inĩ koguo ũkona atĩ nĩ mamenyaga nĩ mabacagĩrĩra mũno na nĩguo tondũ nginya gwitũ mũtĩ ndũngĩaũcehire o ũguo nĩ kwarĩ na rules and regulation iria mwaheagwo mũkaheo mĩkakati he kĩndũ ũtangĩahutirie he maũndũ ũtangĩkire thĩinĩ wake koguo nĩ mamenyaga nginya ũrĩa rĩera rĩracenjia nĩ matwĩraga na nginya gũthũkia rĩera tondũ gũcina indo nĩ mabacagĩrĩra mũno tondũ nĩ mamenyaga o kĩndũ kĩna gĩtũmi ndakwĩraga ndũgeke nĩ akwĩraga ũtegwĩka ũguo no kĩrĩa kũrũmagĩrĩria nakĩo rĩ nĩ fact ndakwĩraga tiga gwĩka ũguo na akarĩkĩria hau aca tiga gwĩka ũguo na nĩkĩ na no korwo na tũthiĩ tũrathaitĩrĩrio tũgatĩrĩ nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ ũguo no nginya tũkwĩre atĩrĩ tiga ũũ nĩ ũndũ ũũ noguo nĩguo science ĩteithagĩrĩria society inyuĩ mũtige kũnyua maĩ maya ti mũtige kũnyua tu nĩ tondũ maĩ maya mena gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na nĩ megũkũrehera gĩkĩ nĩkĩo wonaga thayathi nĩ ĩrabatarania society makwĩra rĩrĩa mwapollute maĩ kwĩna kĩndũ gĩkĩ gĩkaga thĩinĩ wa rĩera na nĩ kĩndũ gĩchunguzĩtwo rĩera-inĩ gũkiura mbura kwĩna gĩkĩ na gĩkĩ rĩrĩa mwanyua maĩ macio ũkũrora gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ so because nĩ fact ũraheo koguo those information rĩu tũngĩcombine ũndũ wa kuga atĩ tradition knowledge kana ũgĩ wa ũgatene mĩaka ĩyo ya tene na modern science ya kĩrĩu nĩ rahota gũkorwo gĩ protect environment itũ na ĩgakorwo ĩgĩbacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo nĩ wega atĩ information ĩyo tũrakorwo tũkĩheana nĩ very very important thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩka yes and by the way andũ a tene we nĩ wakorereire rĩrĩa twathimaga thaa na kĩruru wagarũrũka ũkerwo riũa rĩa kĩruru gĩa gũkuhĩrĩria ũkerwo nĩ thaa 8 kĩ haraihu nawe nĩ thaa 6 nona niĩ nĩ ndakorereire rĩrĩa climate yathimagwo na kana ũthimi wa rĩera ũthimi wa rĩera naguo nĩ maroraga igũrũ mona igogo makamenya mũthĩ nĩ kũriura mona kĩndũ kĩna makamenya mũthĩ kũrĩthiũ koguo niĩ nĩ ndakorereire tũmaũndũ tũu koguo maũndũ ma tene reke tuge maũndũ ma tene marĩ more suitable than ma rĩu ona gũtuĩka rĩu thaa ici tũdependigi mũno na thayathi no tene twandependigi mũno na thayathi no kenyongerere hau kenyongerere tondũ ngwĩciria kĩndũ ingĩenda kĩndũ ingĩongerera nĩ ũmenyo wa tene warĩ ho na kwarĩ na ũngĩciria ũhoro wa ũrĩa aithe aitũ ma protectaga environment na ũrĩa vile walikuwa wana exist ilikuwa it was in mtu anasemaje nĩ marĩithagia environment na nĩ mamĩgitagĩrĩra kũgitĩra nĩ mamĩteithagia like na they were helping it and they were not harming it na tũngĩciria tondũ gwĩciria okay njuge he episode twĩkĩte
uhoro wa na twaririe uhoro wa uria andu kwi andu aingi maugaga ati science yumite kuma bururi wa nja no kindu ingenda andu aingi mecirie uhoro wakio ni aithe aitu ni mamenyaga uria magirirwo kugitira mimera yao kana tiri wao kana the land ni moe so gwiciria andu mangiuga ati thayathi yokire na meri nyendaga muno kuga ati aca thayathi ni yahuthagirwo no nĩ aithe aitũ na nĩkĩo mahotaga kũgitĩra na gwaka kũgitĩra nyamũ na mĩmera na the land you know na tũngĩhũthĩra ũmenyo ũcio na ũmenyo ũrĩa tũkoretwo naguo in modern days ũũ nĩ ta kuga macini iria cithondeketwo na tools iria cithondeketwo na thayathi ya ũmũthĩ plus ũmenyo wa tene gwĩciria nĩ tũkũhota kũgitĩra environment na ũritũ mũnenanene koguo ndiendaga mũno andũ mauge atĩ ũmenyo wa ũmũthĩ nĩ wegega kũrĩ ũmenyo wa tene tondũ gwĩciria ũmenyo wa tene plus ũmenyo wa ũmũthĩ nĩguo ũkaga na hinya makĩria gwĩciria tondũ o toguo Kathy auga andũ nĩ moĩ environment yao na nĩ makoragwo na traditions iria makoretwo makĩhũthĩra nĩgetha maelewe na nĩgetha mataũkĩrwo ũhoro wa the environment right tondũ ũngĩciria ona example ĩyo ũrauga ũhoro wa kĩgogo na ũrĩa gĩgũkwĩra kana nĩ gũkura kana gũtikura ta imagine ũngĩkorwo ũrona kĩgogo plus nĩ ũrahota gũthima mũigana wa maĩ rĩera-inĩ githĩ ndũrahũthĩra ũmenyo ũcio two types of knowledge nĩgetha ũgĩe na ũkorwo na ũigĩrĩrĩku ũhoro ũtatinĩtio handũ so ũgakorwo na ũmenyo increased sindio and so na kwĩ ũmenyo mũingĩ waku tondũ ona ũngĩciria igogo icio ciramenya atĩa nĩ gũgũkorwo ciramenya atĩa nĩ gũkura na he maũndũ mangĩ ciũĩ cigĩtũteithia naguo so tũngĩaria ũhoro wa bata wa ũthuthuria nĩ ciũria ta icio tũrenda kũmenya okay andũ a tene nĩ moĩ atĩ igogo nĩ ciũĩ kĩna na kĩna na kĩna koguo no tũhũthĩre methods cia ũmũthĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ igogo ici cirathima nĩkĩĩ cirona na no citũteithie nĩgetha tũhote gwĩteithia you know okay no na gwĩciria that leads us into point ingine ya smarter use of technology tondũ tũngĩkorwo na wendo na increase of you know science appreciation gwĩciria nĩ tũkũhota kũhũthĩra technology na method ya gũtũteithia right so gwĩciria ĩyo nĩyo example tondũ ũngĩciria ũhoro wa technology nyingĩ hihi ũngĩhũthĩra technology nĩ ũĩ risks na benefits cia technology na ũngĩanjia kũria nĩkĩ na wanjie kũria ciũria githĩ tũkoragwo na better use of that technology so okay here let me stop ranting nĩngũmũcokeria smarter use of technology ni point yetu yes koguo gwĩciria o toguo auga horo igie technology gwĩciria most of the people nĩ ũkoraga rĩngĩ matiramenya rĩngĩ ona risk na matiramenya nginya ũteithio wa kĩndũ kĩu koguo o toguo wonaga atĩ rĩu tene gwĩciria toguo wakorwo ũkiuga tene mahũthagĩra technology ya hĩndĩ ĩyo no rĩu technology ya hĩndĩ ĩyo rĩ agĩkorwo yabatiĩ gũkorwo ĩ gĩcunjĩ kĩa igana rĩmwe rĩ omonaga gĩcunjĩ kĩa 50 that is 50% nayo science ya kĩrĩu modern rĩu ya kĩrĩu rĩ nayo ĩroka na 50 wengi so that is 100%. Ũguo nĩ kuga korwo guka rĩho na ũgĩ ũrĩa acoke aheo ongongererwo ũgĩ ũyũ ũguo nĩ kũmaanisha ena the full information ya gũkorwo akĩmenya atĩ ũndũ ũcio kumbe nĩ ũũ tondũ he kĩndũ gĩtigithĩirie yes nĩ amenya harĩa igũrũ kana nyoni icio cirathaka rĩ nĩ gũkura no hena kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩtie gũkura ihinda rĩigana atĩa we ndoĩ ũguo
riu science kwena kwena technology ĩrĩa yũkĩte rĩ makahota kũhaimba ngathĩ ũgĩ ũrĩa warĩ ho noguo tu no ĩno yũkĩte ĩkongereria riu makĩria ya ũmenyo na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩyũragia kĩũria atĩrĩrĩ nĩ hihi nĩ njũĩ risk ya technology ĩrĩa niĩ ndĩrahũthĩra kĩu nĩ kĩũria mũndũ abatiĩ kwĩyũria nĩ ndĩramĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana nĩ ndĩmĩhũthĩre nyingĩ ĩkarehe mathara rĩu kĩrĩa ndĩmonaga mũndũ ombũkia ndege yes nĩ athondeka ena ũgĩ ũcio no ndũĩ ombũkia tondũ ũcio no ũthuthuria wĩkagwo nĩ wataaramu a sector ĩyo nĩ ombũkia yes ĩgũcuka atĩa nĩ gũcuka ta iria ingĩ kana nĩ gũthiĩ ĩrehe risk and that ndaheana example ya kaũndũ ta kau yes kaũndũ kau ndĩgegwĩkĩka tondũ gakĩrĩ ho no mũndũ ũkorwo ena that technology ĩyo nĩ ahota kũboost nĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ ũcio koguo mũndũ ũcio no kwage nginya risk cia maũndũ mamwe na no ahote kũ-benefit society ũrĩa ĩngĩteithĩka noguo nĩguo gwĩciria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria yes tũgũthiĩ point ĩyo ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo better public policies koguo taru for example thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũrĩ na atongoria na twĩna atongoria arĩa taru ta mũtumia wa the second ya vice president nĩ mũthuthuria nĩ scientist na nĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩ make decisions kana ona arĩa angĩ that I'm just giving an example kana kwa an example nĩ ũrĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩmaanisha haha andũ arĩa mohĩgĩrĩire science rĩ mena ũhoti wa gũkorwo atĩ magĩteithĩrĩria maũndũ maya mara spread fake to the right direction kana information iria cibataranĩtie gũkorwo cikĩheanwo ndũmĩrĩri iria ciraheanwo cia njuko na ngĩgweta njuko ndagweta information citagĩrĩ njĩkĩrĩre mũkonde cia science nĩ maracianĩrĩra kuga ũndũ ndũbataranĩte gũkorwo ũgĩkwo ũguo that the question iria tũngĩhota gũkorwo tũkĩũria kĩũria ta kĩu koguo nĩgetha kweheria guoya tondũ andũ nĩ maingĩ wona kĩndũ social media na nĩ ũrakĩnyitithania na ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũragera in life rĩngĩ kũrĩ andũ anyu rĩngĩ kũrĩ arata ũkagĩa na nginya na guoya yani nginya no wambĩrĩrie gwĩtigĩra but wenderio guoya nĩ kĩndũ gĩtekĩrĩirwo mũkonde no kwĩna andũ mohĩgĩrĩire ũndũ nĩ wa maheni na matirawaria nĩkĩo ũkoraga aingĩ nĩ marathoma but matirĩ na hinya ũcio wa course kĩrĩa mathomete nĩkĩ tondũ hau gabere nĩ twarĩtie tũkauga society kana science I mean science ndioereirwo na ũritũ mũno thĩinĩ wa Africa yani science ndionekaga tarĩ kĩndũ kĩngĩguna mũno thĩinĩ wa Africa na nĩkĩo ũrakora arĩa marathoma nĩ ũndũ wa intimidation ĩno na fear kana nĩ ũndũ wa fece iria cirarĩrĩrio online iria ciraheanwo cia maheni ũgakora ũrĩa wĩna ũtaũku ũcio ena guoya wa gũka kwĩra andũ haha na haha hathiaga ũũ kana na haha hacenjagio ũũ unaona koguo nĩ onawe arĩ we nĩ ũkũigua wĩ discourage ndathomeire kĩndũ kĩna no kĩndũ gĩkĩ ndathomeire gĩtikoragwo kĩiyũkĩtio nĩ andũ nĩ mahũthĩrĩria mũno science nona ũkona ũkaigua koguo kĩndũ kĩrĩa ndathomeire nĩ useless ti kĩndũ kĩrandeithia na ti kĩndũ kĩrateithia andũ no in real sense ni ati science ni itaithagia muno chini science usaidia sana ni uria andu matakoragwo mamĩigĩte mamĩhete kipaumbele makamĩhania ta mamĩcokirie na thutha but they benefit from science people benefit from science ni ile turi na hakuna exposure ya hiyo kitu you see yeah gwiciria that point yaku ngiongerera taru for example gwiciria kĩrĩa gĩtũmaga akorwo niĩ no rĩciria rĩakwa rĩ o mũthenya nĩ gũkoragwo na ndũmĩrĩri ng'eni ya arĩa mathuthuragia wahota gũkora ũmũthĩ giving an example ũmũthĩ ngũhonio nĩ ndawa ya Panadol no rũciũ ndikahonio nĩ Panadol rĩu mena ĩngĩ angĩkorwo Panadol nĩ ngũnyua thikũ ithano rĩ no hoke paracetamol ndĩmĩnyue na thikũ igĩrĩ but the same othe nĩ mahona in fact nĩ yehera so gwĩciria andũ arĩa makoragwo mathomeire science kana andũ arĩa mena mohĩgĩrĩire ũndũ ũcio makoragwo mena ũma wa ũndũ ũcio but gũkagĩa na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩrahunjia ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya ma mũndũ ũcio oka akahũrwo ta rĩu nĩ nyonaga nginya online mũndũ nĩ aria ũma no kora online nĩ oka nĩ ahũrwo mũno koguo ũkora mũndũ ũrĩa arĩ kĩrĩa gwĩka nĩ kĩegwĩka
eguteithia mundu uria urenda guteithika no uria utenda guteithika no age kumuteithia na nikio na ithu turoka ha tukaria na gikuyu nigetha we ugie na umenyo nigetha hau wateirĩirwo njira ri ukorwo ki understand science niki no ri rutaga wira no ri riritaga na society tandu ungikiaga ugi uyu hau ni honaga andu ingi ni morira na ru science thie giukagira kuringana na uria urathi ukiheaga andu information koguo aria me hau aria mari atongoria aria maratwirorera aria megutuona baadaye ni wega na media mainstream medias maheanage the information ona ma TV ni hinya muno rutene toge ni ndagithia kuona Great Wall TV ria to Great Wall gukiheano nyamu cia riera ithimu ya indo cia tukonio neci kwa ciagire niki cieheririo niki laboratory to ciare unaga kwina maundu mareho na KBC ri KBC yarega kurehe maundu macio riu ma utene maria mareho ri mongerere technology ya riu niki nigetha andu makorwo magithoma science yahithirwo niki na andu no mateithike through science na nuko na kwina maundu mamwe tukuhotomia that the question tubati kuria ngina even the government official makiohigiriire toro touga kuri na andu makihetwo magithomete na mena umenyo uyu mangihota ku explain na how sorry Grace no medicine ta wigire wethaine ungienda kumenya andu matingi survive matari na science kana ungienda kumenya science ni teithagia andu rora kindu gitagwo weather every day every morning gutire mundu utakoraga thimu-ini yake notification ya uria riera rigutinda na okoti thimu-ini ni ngatheti-ini niki iyo ni gwikiritwo uthurimi ati umuthi ni gugukorwo na riua mathaa fulani ni gugukorwo na kindu kiu ni tukioyaga ge serious ni wiguaga ona ngano cikiario kuje gukauga ni mekugite ni gukura umuthi nona haya igira thitima-ini tatha ici kungikorwo ni gugukorwo na blackout wiguaga ni kuratangathirwo ni gugukorwo na blackout koguo uria uraugire ni gugukorwo na blackout yes no akorwo mundu wa Kenya Power no arambite kumenya electricity cikura no ndu wa kindu fulani nona koguo ni tuteithikaga ni science but tutiendaga ku expose ni ratiteithia koguo ituteithagiria thi no riria tuguka kumenya thayathi ni kindu gia bata muno thiini wa society ni tugati kaundu gake ge serious nona na kwa point hiyo exactly hiyo Kathy Olga uhoro wa kunyita uhoro yo seriously ndĩrenda kumuririkania example ya video ria turekire ya vice president ya mutumia wa vice president uria arandikire ndumiriri ya lead poisoning ndiye kana ni muraririkana na ndiye kana audience ni raririkana ni turekire video yo na gwiciria kwenda kuthira yo ta ngerekano ya uria turauga gwiciria andu aingi mona paint ndiyo paint ni kira gikuyu paint ya ruthingo ni kira gikuyu kiugo kiu ni rangi wa ruthingo ungikorwo ni urathomire kiria araugire ati kwi LED ikoragwo kwi rangi rwa ruthingo especially nyumba ici nguru nyumba-ini ici nguru muno na mundu agihutia kana arie urita kuga ugikorwo riko-ini na ni uraruga na paint ni raitika hanini kana ni renyuka kuma ruthingo LED iyo ri mwana munini aginyua LED kana agiria LED ino kana ni kuma kwi rangi kana kuma thaburia kana kuria LED ino irauma kana kuma miberethi nguru rimwe ni koragwo na maindo maya mwana munini aginyua mai kana irio icio ni akoragwo na developmental problems so ona inyue mungiciria he andu aingi muwe hihi makoragwo na twana tunini twi developmental problems akutiramenya niki kana magakorwo na kanyau kanini gakua o hau kana kagui gakua na gutiramenyeka gakua niki kana ngurwe igakua o hau kana ng'ondu kana I don't know cow niki kana ng'ombe kana turakua oguo no mundu ndaramenya niki ugatwara vet agakwira ndirona thina no gugatuika ati rangi uria wi ruthingo-ini rangi ucio wina LED na LED niyo irarehe developmental issues kana neurobiological issues so agikorwo ndui kurora rangi ucio kana agikorwo ndureciria uhoro wa age agikorwo ndureciria uhoro wa age ya muberethi
kana agikorwo ndũĩ maũndũ ta macio ndũkũhota gũ connect maũndũ macio ndũkũhota gũ connect mĩrimũ ĩno ĩroka na gũtiramenyeka ĩroka kuma kũ ndũkũhota gũ connect mũrimũ ũcio na rangi ũyũ kana na mũberethi ũyũ kana so gwĩciria wĩra ũrĩa tũrenda gwĩka nĩ wa gũ connect dots nĩ mwe expression ĩyo ya connect the dots ũcio nĩguo tũrenda andũ rĩu makorwo na o ta ũrĩa Kathy makue ũhoro ũyũ na ũritũ na manjie gũ connect dots ũguo koguo wona maũndũ rĩmwe kwenda mũririkane ũrĩa twarĩtie kana tũkĩhũthĩra ngerekano ĩno ndĩrahũthĩra tũririkane ũrĩa twĩrĩtwo tondũ ngwĩciria twathondekire video ĩno October sindio I think it's October so ĩyo nĩ example koguo ĩyo na mũndũ arwara mũndũ ndamenyekaga nĩkĩ tondũ ũkuona gacaũ gakuĩte hau kana nyoni yaku ĩkuĩte kana kana no ndũramenya rĩu kana karwara nakũ you see so that's just an example. Wow, thank you very much. Asante sana. Gwĩciria mũrori witũ no tũrathiĩ na mbere gũtwarana tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ tarĩu for example science rĩrĩa wĩna ũmenyo wa science nĩ iratũteithia thĩinĩ wa ona ũkũria wa ona wa matũũra. Tarĩu for example ona maũndũ marĩa tũkoragwo twĩka ũhoro wĩgiĩ ũmenyo wa maũndũ nĩo twĩtaga creativity. Mũndũ ũcio ena ũmenyo o mũndũ arĩ sector toguo ngugĩte tarĩu he mwanake innovatete ma satellite and whatever na nĩ ũreka ũgĩ ũcio no rĩu ona exposure media-inĩ rĩ gũkaga ideas tondũ system ĩrĩa ĩkuo system ĩrĩa ĩngĩhota kũmũnyita ti njega kana system ũgakora rĩu kwagĩire ungumania mũingĩ mũno nĩyo twĩtaga corruption ungumania ũkĩingĩha ũgĩtũma nginya andũ mũndũ wĩna ũhĩgĩrĩirie ũndũ tarĩu for example ũkĩrĩ na mũndũ ũkwĩraga kĩndũ na ndathomeire akwĩra we nyua mũtĩ ũyũ o toguo we wĩkaga cũcũ wanyu nĩũhotaga kũmenya aturwo nĩ igego ũrathiĩ kũmũtwĩra kamũmera karĩa korwo nĩ gwathire kaũndũ ũcio ũgakorwo atĩ kwĩna system ta Kenya kwĩna system ĩrahota kũnyita ũndũ ta ũcio no kũgĩe na creativity mũno na idea nyingĩ cikorwo cigĩteithĩrĩria thĩinĩ wa society na gũkorwo kĩ avoid maũndũ maingĩ mũno marĩa wagi ũrĩa ũkorwo thĩinĩ wa society ũkorwo ũkĩonekana through growth ĩrĩa ĩkũ thĩinĩ wa society so wakora corruption rĩu nĩ yagĩire kuo thĩinĩ wa Africa by the way maũndũ marĩa maingĩ maratũma tũthĩne Africa na magatũma tũtũre twĩ nduma-inĩ kana tũkũre tũhana reke tuge nĩ ngombo ya ũmenyo nĩ tondũ wa maũndũ maya metagwo corruption kwĩna ungumania mũingĩ gũtirĩ system njega ĩrahota kũhold ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũndũ waumĩra system ĩyo nĩ yarũgama na ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũgĩkĩrĩirwo ũkamenya let's start with this so wakora maũndũ macio nĩ maratũma tũngĩkorwo twĩna ũgĩ wa science nĩ tũkũgĩa na maũndũ macio nĩ tũgũkorwo twĩna system ngina njega nĩ tũgũkorwo twĩna corruption nĩ kweherio tondũ science ĩno nĩ gũkorwo tũteithĩrĩtwo nĩ tũrona nĩ ĩrateithia society ĩ twĩna ũmenyo wa kũmenya atĩ mũndũ wothe wĩna ũgĩ wa thayathi nĩ ũrakorwo ũgĩteithia society mũno rĩu ngwĩciria tũkĩ-conclude ndeto ĩno yothe twakorwo tũkĩaria atĩ science nĩ kĩmwe kĩa indo iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora mũno rĩu nĩ ũroraga mwana waku wa mũgĩa science ĩbatiĩ gũkorwo ĩ guoko-inĩ kwa society kumaanisha atĩ niĩ society niĩ ndingĩruta wĩra itena thayathi na niĩ thayathi tondũ nĩ ndĩrabatara andũ mateithĩke ndingĩikara itarĩ na society on board koguo ĩyo kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene tũngĩhota kuga ti kĩndũ atĩ o ũguo andũ mauga atĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa kuoererwo andũ mabatiĩ gũkorwo makĩoerera ndeto ĩno ũguo wega nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ-avoid maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo tũkĩona thĩinĩ wa society yes gwĩciria hau nĩho tũgũkinyia tamati Otanes Mũtaramu Grace wĩna kaũndũ ũkuongerera na mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũgwandĩka harĩa comment section na Mũtaramu Grace nĩ egũkorwo agĩgũcokeria hau yep gũthiĩ hau right after show ĩno ĩthire koguo nĩ twatamatisha na ngwĩciria rĩu mweri ũyũ ũngĩ tũraingĩra tũkũingĩra mweri tũkorwo tũkĩhutia maũndũ megiĩ mĩrimũ ya maitho na nĩtũkorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ mũno koguo nĩ tũkwenda ũtũragie ciũria na wĩna topic is in a discussion you want us to discuss nĩ wega ũgatwandĩkĩra harĩa ha tũnyamũ twĩ muoyo
ona kana uge media thini wa WhatsApp ringi tukira indo nyingi no twahe gukorwo tukiona ringi message but twiraga mundu ni wega uthie kwa tunyamå tå imwe tondu hau karekirwo specific topic na watwandikira hau koguo ina ihenya gucoka Mutaaramu Grace na uhoro wa gutangikira undu ucio na ihenya. Yes, rĩu ngwĩciria tũkinyia hau Mutaaramu Grace, thank you very much na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ngwĩciria tũgakorwo nawe rĩngĩ next month mũico nĩgetha tũgakorwo tũkĩrehe tũkĩnengera andũ that chance ya gũkorwo twĩna discussion na ngwĩciria ũmũthĩ tweka show nene nĩgetha ũkorwo ũkĩ understand twende maũndũ maya tũthiĩ tũkĩmenyaga na twendaga we ũgũtũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe we ũgũtũteithĩrĩria tu na gũtũshare video ĩno ũgashare kwĩ mũrata waku na ũngĩthiĩ YouTube subscribe rĩ kwĩna maũndũ maingĩ ũkuona tũbundithĩtie hau na maũndũ macio mothe rĩ twaragĩrĩrio ha program every Saturday. So ndũgĩtuĩke mũgeni witũ kũrĩa kwa YouTube ũthiĩ ũtũrie kĩũria gĩaku harĩa ũtananyita ũgatwĩra ĩ haha ndinanyita no nyende mũke mwarie kana article tũkũhe article harĩa ũkũhota gũthoma kaũndũ kau nĩgetha ũgakorwo wĩna ũcamba tondũ rĩu haha andũ matikenderio guoya as long as tũnyamũ twĩ muoyo ĩ haha this initiative ya kũ explain tũkũ make sure atĩ guoya ndũkwenderio gũkũ tũtiendagĩria mũndũ guoya tũgakũmakia tũkwĩraga fact kindu githuthurĩtio na kindu gĩkĩrĩirwo mũkonde ati ukamenya oh this is the direct point na uko kwina undu wongereirwo ri haha tũnyamũ twĩ muoyo. Thank you very much Talk Mani wa Emma na niĩ njĩtagwo Kathike ino itanarĩkia kana tũtanakahinga ndĩna shout out ithatũ. Ya mbere nĩ ya my sister harĩa Njoro nĩ atwĩroragĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amenyaga tũkoragwo mĩtambo-inĩ. Ya kerĩ nĩ ya Shiro wa Cutting harĩa Utawara Nduta wa Hardware o hau Utawara. Mũrathimwo mũno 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 na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na mathĩ tũtikamũriganĩrwo na cũcũ na Ngobu ona kĩigue wega. Thank you very much na tugitambũre nginya macambiki maitũ Deno asante sana ona Honorable Franco Njoki ndiamuona onake thĩinĩ ta Bishiro. Thank you very much Njoroge Wambui na inyuĩ othe silent followers silent no gũkĩrĩ na arĩa metagwo silent listeners no nĩ wega mũgatũtũmagĩra onoko nĩ ka emoji tukamenya wĩ hau nĩ kũrĩ andũ makendaga knowledge ya gũgĩthikĩrĩria koguo nĩ wega onoko wĩ silent listener kana silent mũndũ ũrerorera no ndaragia nĩ wega ũmũthĩ ũtwarĩrie thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmenye wĩ hau nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa. Nĩ tũkũnengera Grace so Kathy etagwo atĩa? Cũcũ etagwo Margaret Wanjirũ. Geithĩka mũno cũcũ Wanjirũ. Wow, thank you. Haya, bye bye. Tusemanie mũthenya wa Saturday. Twacokia ngatho cia mwanya. Bye bye. Okay, Bye guys. Thank you.